Murimo wa COVID-19 ndũĩ kana nĩũnogete nĩ gwĩkĩra mask kana gwĩthamba moko na waga kũrũmĩrĩra mawatho ma kwĩgitĩra ũkĩikia ũgwati-inĩ ũraikia ona arĩa makũrigicĩirie kũringana na ũrĩa tuonete rĩu na harĩa mũrimũ ũyũ ũkinyĩte hatirĩ nganja atĩ mũrimũ nĩũingĩrĩte mũno na wĩna andũ aingĩ mũno Ĩno nĩ mĩario ya minister wa ũrigiti mũtahikagwe akĩririkania Kenya atĩ o mũndũ arĩ na wĩigĩrĩrĩki kĩũmbe wa kũrũmĩrĩra mawatho ma kwĩgitĩra na kũnyitanĩra na thirikari mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa COVID-19 hatirĩ nganja mũrimũ ũyũ tũrĩ naguo rĩu kĩwango gĩkĩ gĩa gatatũ mũrimũ ndũhana wake wa mbere na kana wa kerĩ ũyũ nĩ mũru makĩria wa macio mangĩ merĩ kwoguo tũrauga atĩrĩrĩ o mũndũ egitĩre Na njĩra ya kwĩgitĩra tũrauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũraingĩra matatũ rĩ, ndũgetĩkĩre gũikarania na mũndũ ũtarĩ na barakoa. Mũtahi augĩte ona akorwo honge cia ũgitĩri cirĩ na kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra mawatho maya matirakĩrũkwo nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka amu mũrurumo ũyũ wa gatatũ wa COVID-19 ndũracagũrania na ũrĩ na ũritũ gũkĩra wa mbere na wa kerĩ. Nacio thigari nĩ ciathĩtwo na chivo na sub-chiefs Ni mathĩtwo ni mũgathe president. Makerwo atĩ gũthiĩ na mbere rĩu kumanagia na hau gũthiĩ na mbere. Matigetĩkĩrie andũ mahunje watho. Mũtahi arĩtie rĩrĩ maabitha a borithi marokete taũni-inĩ ya Naikuru na kwanjia gũthiũrũrũka barabara-inĩ iria ihũthagĩrwo makĩria o ũndũ ũmwe na thitĩji cia ũkui wa mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra mĩtaratara ya kwĩrigĩrĩria kuumana na mũrimũ wa COVID-19 ndĩrakĩrũkwo. Kwa sasa tunasitiza na tumeona kwa kweli mandereva na watu wa usafiri wa umma, wafanyikazi wa usafiri wa umma wamelegeza kamba katika kupambana na huu ugonjwa. Kwa wingi hawazingatii tena zile sheria ambazo tuliweka. Firigisheni neno andũ 88 maikĩtie ũgono makĩagarara mawatho maya na ngari nyanya ikanyitwo cigĩkuua na gũtwarithia mĩhang'o yao ya o mũthenya na mbere matarĩire mĩtaratara ya kwĩgitĩra. Nao wale ambao moja kwa moja walikuwa na makosa ambao walifanya kwa kukalia viti vile ambavyo havistahili kuwa vimekaliwa na kukosa kuacha ule mwanya ambao unastahili kuwa kutoka kwa abiria mmoja kwenda kwa mwingine Commissioner wa County ya Naikuru Erastus Boy ni atetetie uni wa mawatho ũrĩa ũrathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Naikuru akiuga firigisheni-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mũikari kana mũingĩri wa Naikuru ekũrũmĩrĩra mawatho hatarĩ kwarĩrĩria na tumeamua sasa ni kurundi na pia tunaambia wale ambao wanahusika na mambo ya usalama barabarani wakaze kamba kidogo kwa sababu kazi yao imeonekana iko na upungufu kidogo ambao unahitaji kushughulikiwa. Hako ni matatu iria irathiĩ ikĩhunjaga watho ũyũ mamenye atĩ thirikari nĩ ĩkũrũgamia sako icio mena Ikinya rĩa thirikari rĩa gũtigĩra nĩ mahinyĩrĩria mawatho ma kwĩgitĩra rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kwandĩkithia arwaru aingĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩa gatatũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winros Wangũi.